Ruhonge rwa uthuthuria kwambĩrĩria mĩhang'o ya gwethana na mwene kambuni ya gũthondeka njohi ya Africa Spirit ũgĩrĩkana nĩ arahũthĩra mĩhũri ya ngungo ya KRA. We must make a decision to make the Senate the upper house. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kwendekithia mũgarũrũku thĩinĩ wa gatiba na mũtaratara wa mwathanĩre. Andĩkia na Mohoro kuma kaunti ya Nyeri gũtharĩkĩrwo nĩ maabitha a mũtitũ marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhũnga mohoro mũtitũ-inĩ wa Mount Kenya. Na gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititũ gũtetera mũbango wa Kasoba akiuga nĩ ũkoretwo ũrĩ kĩguni kĩnene kũrĩ arĩa makũrĩtwo ũnyui-inĩ wa njohi.